Haha tu tũrenda kũmuoha. Anjĩra thiĩi mũhoe Kamau. Kua Kamau, kua Kamau, rangi wa mbeca nĩ kĩheo twaheirwo nĩ Ngai. Kamau wĩ Kamau, nake Ngai aromũrathima rĩo matui. Kua Kamau, kua Kamau, rangi wa mbeca nĩ kĩheo twaheirwo nĩ Ngai. Kamau wĩ Kamau, nake Ngai aromũrathima rĩo matui. Kua Njoroge, kua Njoroge, no mwambatĩrie nĩ kĩheo twaheirwo nĩ Ngai. Njoroge, ĩ Njoroge, nake Ngai aromũrathima rĩo matui. Kua Tangathi, kua Tangathi, no mwambatĩrie nĩ kĩheo twaheirwo nĩ Ngai. Tangathi, Tangathi, nake Ngai aromũrathima rĩo matui. Thengiũ mũno, thengiũ mũno. Hau nĩho tũgũtigĩra tabarĩra itũ ya Inoro rũcinĩ na icio tũthiĩ tuoete moko igũrũ rĩu mũndũ arahota kwaria. No thengiũ mũno atumia aku makũrĩa mũrera, Ngai wa mwero mũrathima, na nĩ twakena mũno. Ndaigua ndacokia ngatho, ndaigua ndanyiha, na tũgacemania hĩndĩ ya Inoro rũcinĩ mũthenya wa Jumatatũ yũkĩte. Mahũri wata kwarĩte kĩa moko. Thengiũ mũno. No nginya wĩke ũũ. Oh, ũguo. Thengiũ mũno nĩ cuka ũyũ mwatũrehera. Ngai twamũrathime na muonekanĩre na mũthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV. Gũkũ rĩ nĩ gwitũ ithuothe. Thengiũ mũno mwĩroreri wa Inoro TV harĩa hothe ũrĩ. Tũcemanie mũthenya wa Sunday, hĩndĩ Merwo ya na kamera ĩno. Tabarĩra ya ngogoyo ya nyĩmbo cia tene thĩinĩ wa Inoro FM, thaa 6 cia mũthenya nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ, ngogoyo ĩgĩtata. Rĩrĩa nderwo atĩ ndigũcoka gũkunga na mwerũ. Aya, tuinĩrei nĩgetha tũtinie tabarĩra, na asanteni sana. Aya.